Ngoro cia mwanya ngoro gikunyita ugeni oro ringi na nigetha tuthie na mbere na gugiteretanga tuthie na mbere na gukiaraniria kwiragwo kiri ngoro gitihotanaga na ndingimenya kiria gi thiini wa ngoro yaku tigo ngikieria nigetha ndigikimenye ni tondu mundu arutaga kiria kiri thiini wake na haha ungitikira ndiyaririe ni gukorwo uhiteirie na njira nene muno makiria koguo reke tukorwo tugikiaraniria nginya ukorwo gikia muhwa waku ni tondu atongorera twina thiini wa studio twina mheshimiwa James Gakuya tugo tukiarania na kahinda gatari kuraya twina Solomon Kuria na Ken Mutharo mundu makiutati tugo tukiaraniria nao kahinda gatakiri kuraya no twambe tumurike gatheti na nigetha tumenye maria maragithie na mbere na tukiingira thiini wa gatheti ya People Daily ni wega ngumenyithia ati no ukorwo kiamukira maundu mothe maria mari thiini wa gatheti ino kugerera thimu-ini yaku na no ukorwo kimenya maria marahanika utagutinda ugithie kurura gwetha gatheti urio gwika no kuhinya star 550 star 4 hash uthie thimu-ini yaku uhihinye star 5 kifugu star 4 hash na utume na warikia gutuma to nginya ukorwo atiri wina data nigetha ukorwo kimenya maundu ma BBI maria mekireirwo ritu kana maundu megie huduma namba kana maundu megie ukuria wa bururi aca mothe makihanika uri koragwo ugikimamukira thimu-ini yaku oro wega ina ukorwo ukiri digital igori ukimenya maundu marathi na mbere na ihenya tukumulika gatheti iria turi nacio rucini rwa umuthi na gatheti ya People Daily maundu maria ndirona ekireire na njira nene muno makiria karatathi-ini ka mbere ni uhoro wigie BBI ati maundu mothe ni mathondeke na makaharirika wega muno makiria na uguo ri gutire kindu gietereirwo ni kurekererio nigetha kumenyeke niki thiini wa BBI no ni akiona atongoria uria makiarite raini uyu mwena uyu wa uyu ndi kana niguo kuona tande ni William Ruto munini wa president ni turakiona mutongoria wa bururi hau nake turakiona mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga Kalonzo Musyoka hau Mudavadi hau Wetangula hau koguo atongoria othe acia maitiganite ni maroneka ni marekinyitie kuria mwena wa Githii mabura-ini ma Masuja na ni wega tukorwo tugikirika thiini wa ndereti-ini yo muno makiria muthenya wa umuthi na nikio twakuria kiuria iguru rigie mendekirie ma BBI kana ni ona te gukorwo gikuruhania andu othe ingihiuka tu o hanini karatathi-ini ga Standard iroiga uhoro wigie Uhuru ugucokeria Ruto kana igukimwira mateta maria akoretwo namo Uhuru answers Ruto niki aramwirire hihi uhoro wigie BBI ni tondu andu makoretwo magiciria ni uhoro wigie iturwa tu na roiga andu ni matie gwiciria uhoro wigie iturwa he maundu mangi mehoto iturwa theri ciekuo tatiga tumurike karatathi ka Daily iria rakorirwo kirekererio na mutongoria wa bururi aranengererio yake mena first lady marakorwo makinengerwo o mundu kandi yake na uguo ni kuga riu mateta maria marakoretwo ho mati ni ungumania kana ni wara wa kungirio mutaratara uyu ni uroneka ti wama ni tondu riu namba ni weyo na ni wakiona mutongoria wa bururi anyitite yake ni wakiona first lady anyitite yake nio marakiria mbere gukorwo magikiamukira huduma namba na ina mawega mayo ni tugukorwo tugikimihutia o tugithie na mbere muthenya wa umuthi ingihiuka star oro hanini na nigetha tukorwo riu tugikiaraniria na ageni aitu muthenya wa umuthi na makorwo ringi magituhe mawoni mao kumana na maria magikireirwo ritu o karatathi-ini o ka mbere star iroiga atiriri Uhuru no oraria aroiga why we need BBI before 2022 niki kiratuma tubatare BBI mbere ya tukinyite githurano kia mwaka wa 2022 kana mbere ya aumite uthamaki-ini ti maundu mangi niki kiratuma tubatare BBI niguo arauga haha na ni agitariirie na tondu heshimio nao ni makioy uhoro ucio oro wega uguo andigwicia tukuria marigu tugukorwo tugikianiria nao nigetha tukorwo tugikimenya nao mawoni mao ni mariko kumana na maundu maya ndirenda tukorwo tukiania na ageni aitu rucini rwa umuthi nyambe ndi munyite ugeni muno makiria asante sana mheshimiwa Gakuya kana igwa heho mimi niko chonjo ona korwo kuria nja negukina kindu kiria gitagwo kibi ni tukoragwo tugieterere mahinda ta maya mweri uyu no itagwo mweri wa 10 niguo uraga mbura ona ndauga ni gucereirwo tondu tumurikite mweri 20 kindu niguo tukumagara turaumagara uguo tureciria ni njerere na tugakiuga egikiurira hau no ikorwo ati ndina gituka haria egicanagirwo nigetha kiri haragirio ri
akorwo nĩ ya mwere mwere ndũgagĩcererwo akorwo nĩ ya ngano ndĩgacererwo na ndikĩna ũru Maina na rũcinĩ nĩ rwega na kũrĩa nyumire nĩ kwega na nĩ ndĩragĩciria ona arĩa angĩ nĩ marahũkĩte ituri-inĩ mwanya mwanya arĩa maratwĩrorera ona ndĩreciria jesi yakwa ya kũrĩa Embakasi North ona nĩ yarahũkĩte na arĩa matarahũkĩte ngũmera merukaruke na ihenya ndĩmeraga Nairobi tũrĩ ya mũhuko tũngĩtire nyũmba no tũtwĩkire hoi no nginya tumagare ona ngoro tũtirĩ kondo kempty gaticoka kũrĩa kaumagarire koguo kondo kauga ũngiumagara ũguo no karicoka na nyeni kana kanyamũ kangĩ koguo nĩ tumagare na tũkiuga atĩ kagũrũ karĩime tiko kagũrũ ka mũhu nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma karĩime gatihana gakĩrĩ mũhu ndĩkĩmera tũnyitanĩre harĩ ndeto iria ikĩrĩ gũkũ magathĩti-inĩ ici nĩ ndeto cia bũrũri witũ na bũrũri ti wa ageni ageni nĩ ithuĩ nĩ ageni tũmanyitaga magoka gũtũkora ithuĩ nĩ ithuĩ enyenji ũguo na mwenyenji nĩwe mwene mũciĩ nĩ wega ũkĩmenya nĩkĩ kĩrakĩguũrio gũkũ magathĩti-inĩ make akĩmenya irarumwo irĩkũ na nĩgetha amenye harĩa kuohera mũcibi kana nĩ rũgongo kana nĩ harĩa kĩanda thengiũ mũno makĩria bwana Solomon na ndũkĩgeithie mwĩrorera nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ wa mbere nyambe ngũgeithia na mweshimiwa mũno mũno akĩria ngiuge ndĩkĩrĩ mũkenu ndirĩ ndoka show nĩ rĩa mbere gũka wĩ host no ndikĩrĩ mũgeni gũkũ njoke ngeithie eroreri a Kameme TV arĩa hothe marĩ mambĩtio na andũ a kũrĩa Nyandarua mũciĩ wa iria na ũkĩ andũ a Kiambu Murang'a Kirinyaga kũrĩa guothe rũthiomi rũrũ rũiguagwo na nĩ nyonaga nginya angĩ magĩtũma me diaspora tukĩmere matige gũtũma ngeithi matũme nginya kanyamũ tondũ nĩ maragĩthũkũma na kũu nja na nĩ kũ indo igĩtigarĩire njuge ndĩ mũkenu no gũkinya gũkũ na tukĩgĩa na show njega bona kĩhumo hena maũndũ twakorwo tũkĩamba kũmũrĩka tũtanarikĩra mũno thĩinĩ wa karatathi ka People Daily he maũndũ rathiĩ mũrĩkĩtio ũguo kĩrĩa kĩratũma tũbatare BBI ũhoro wĩgiĩ huduma namba gũkorwo ĩkĩrekererio angĩ makauga atĩ anga Uhuru nĩ arerire Ruto kaũndũ marĩa mandĩkĩtwo macio twamba kũmũrĩka woni waku nĩ ũrĩkũ reke nyambe njuge ũhoro ũrĩa mũnene mũno ndĩrakĩona ta ngathĩti ĩno ya People Daily kĩrĩire nĩ ũhoro wa BBI na kĩũria kĩrĩa ũroria nĩkĩ kĩratũma tũbatare BBI BBI tũramĩbatara tondũ katiba ĩrĩa tũrĩ nayo thaa ici ĩrĩa yahatũkirio 2010 nĩ njega no kwĩna icigo imwe cirabatara kũrũngwo icigo imwe itũrĩte ihinyĩrĩirie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa katiba ĩyo yakire atĩa yahatũkire na ngĩthiĩ direct to the point president akĩaria kĩndũ kĩrĩa arekĩrĩire mũno nĩ kĩbindi kĩa mĩaka 2 kamũira tũkinyĩte gĩthurano na mwaka ũmwe after kũrĩkia gĩthurano akauga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 2 yũragĩra thĩ o hĩndĩ twakuhĩrĩria gĩthurano mĩaka ĩyo 2 yũragĩra thĩ nĩkĩ tondũ andũ makoragwo magĩetha gĩtĩ tarĩ ũhoro wa gũkua na kũhona tondũ wona wahota gĩtĩ gĩa president we mahinya mothe mokaga harĩ we ũrĩa ũngĩ wahotwo ainũkaga ekonotete nĩyo areta winner takes all and the loser goes home with nothing rĩu gĩkatuĩka atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ tondũ hinya wothe nĩkĩo kĩnaguo no nginya ndĩgĩethe na njĩra ciothe na kĩambagio mĩaka 2 ĩno rĩu ndĩrona gĩkĩ kĩambĩrĩirio tena ndagĩka ĩno ona kĩambirie he mũndũ wambirie 2017 na harĩa angĩ marakĩambia thaa ici na tũtigĩtie mĩaka ĩno na mĩaka 2 na mĩeri ĩigana ũna rĩu thaa ici no wĩcirie Kenya gĩthurano gĩgekwo rũciũ nĩ ũrĩa siasa icikĩte nĩkĩ tondũ wona ndahota guoya kĩ hinya wothe ũngĩrora katiba ĩrĩa ngũrũ nĩ yarĩ na mũndũ wetagwo official leader of opposition na niho wonaga Moi ona gĩthurano gwatuĩkanga nĩ aromakurahana na nĩ aromahana na nĩ aromahana rĩ ona gĩthurano gĩathira rĩ gũtiagĩaga kĩ bara tondũ wona Moi aikarĩra gĩtĩ mũndũ ũrĩa wokĩte namba 2 niwe wetagwo official leader of opposition na gĩtĩ kĩu he mahinya marĩa mangĩgĩokaga namo na mũndũ ũcio na inyuĩ andũ a mohoro thirikari ĩngĩanĩrĩire kaũndũ mwacoka mũgateng'era he mũndũ ũcio nake mũigue kĩ woni wake rĩu nayo BBI nĩ gĩũkĩte kũgeria kũrora ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa inclusivity wona wahotwo gĩthurano rĩ nĩgetha arĩa angĩ mahotwo kana mahota matigatuĩke atĩ nĩo moya
na waya mahotwo maikareja reke twaramia haha hanini twambe tugie na wabici ya official leader of opposition automatically woka namba 2 gekura we iyo ni yaku wina shadow cabinet wina wabici koguo pressure ni yamba yakatia yago wago namba 2 gite gya prime minister uri otekuya president no weke gya prime minister ito nduriri kiria tutarenda ni pressure no wona riu kwa ikingira ri twira ni atiriri ni ndathurwo president we nawe niwe official leader of opposition wira wa oversight ni waku we nawe prime minister ni wari tongoragia maundu ma thirikari thiini wa bunge he mundu tari settled acha koguo turaruta wira miaka igana 5 hatari siasa no tha ici uria kuhana mundu aingiraga uyu ungi woka namba 2 ambagia siasa hau kana mundu ungi urenda giti ambagia hau naguo bururi ukagaga thank you reke tuthie mheshimiwa wa Gakuya nigetha we mheshimiwa ni ona turabatara BBI turuga why we need BBI ni ona turamibatara nigetha tukorwo tukiingira uriku riu thiini wa ngatheti-ini citu kihumonie ngwenda kuga gutiri hindi ene bururi matangia na ihinda ria gucenjia mwathanire kana kiria maikorwo ni maraigua kimahatiririe thiini wa katiba iria menayo no njuge katiba itu ni very green katiba itu ni hindi irathie mundu wa implementa ni Uhuru wa Kenyatta Kibaki ari kania na proclamation ya katiba amigire thiini wa shelves kinya nigetha prepare guthigithurano kiu kiagukire kia multiparty kia the new constitution the new constitution order na njuge ni miaka mugwanja ya implementation ya constitution ni miaka minini muno kwamberia gumitaruranga kuga ati riu ni tunogetie ni hindari kinyu riu ritagwo constitution movement ni uhoro ucio ni ngomba kuregana naguo na njuge katiba ino no itigitie mathenya ma implementation to tariu kwi biru iria yaragiriria ugai wa migunda iria yagire kuheana kinya gicunji kia mugunda mugunda uria wagire kuheo title na mugunda wa urimi kana mugunda etagwo farming mugunda wa agriculture tutiri turahe tukuiguithaniria ati mugunda uria wagire kuheo title ni migunda communal to wagire gucokia kana title ya nini muno yagire gutinagia gicunji kaigana atia kuri ona kama teno urona ya to that gender eno yarauga bunge no ifunjo anytime uyo nao ni subject igi itari ya kinya ukinyanirwo na njuge ati ona korwo ni gwatuikire kwina tumathenya riria katiba ino twinayo yatuikire ya kuiguithanirio aria moigaga 20% gutiri handu 20% yekiritwo githimi kiega yekerwo ati ni 20% na agikorwo mahinda macio katiba ya tuikire ni yaiguithanirio na ni yatigirwo na turungo tutakogomanite no akenya maikarite thi magaikara ni makona ha riu no tukihuranire ya mwiri akorwo ni tukubridge ici twendi ngona ngo ciari kirima ugione gitigwo na njuge umuthi no mekuo mundu ringi makwamba gukocoa muno ni mundu etagwo Honorable Raila Odinga yambe njuge ati ni hypocrite na wira uria munene ni gutura tuhuthagia micari cia guku atombethagia magi tuikurukagia national accord ria yokire ni gwakirihitirwo giti kia prime minister na kinengerwo na agiruta wira na giti kiu niki kiagiririe akorwo vigorously fighting for premier katiba igithondekwo na yari no ari muikariri giti wa mena Kibaki thirikari ni ma driver na muyo yetagwo new constitution niki giatumire tondu we netie aya ni mathie hegi matie coka koguo kejo giti kia president tondu kio kiheu na kina mahinya mothe ni njikarire giti ndinde kemeri uguo Kibaki kweherari no Raila no agikorwo ni yetaga mutego na agwa oiri marere gucimbaga agamba hau tubu twahera tukagihuma nĩgetha tũrĩkie hau rĩu thaa ici twacoka kĩrama ĩyo ya gĩtĩ kĩa prime minister gĩtĩ kĩarĩ na kĩarĩ ho gĩkĩragwĩkĩrwo na kĩarĩgire gwĩkĩrwo tondũ mũndũ ndarĩ na mathaa nakĩo thaa icio tondũ nĩarĩ mũiganĩru na kanyotũka oe thirikari ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no Raila ũratũthumbũra na maũndũ maya arokire aroiga atĩ kwĩna irreducible 12 irreducible points ati no muhaka irorwo
na maikara thĩ na mũnene rĩrĩa maikarĩte makiuga nĩ handshake mathondeka nĩcio hihi akĩmũnengereirie icio irreducible na tũtikĩũĩ kana nĩcio cihũrĩte haha ĩrĩa rokĩte kĩererezo BBI nĩ tũraugĩte tũtirĩ na thĩna nayo tondũ twamĩthomire no ĩno ũhinga ĩna mũingĩ mũno kĩhumo na haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ ihu rĩrĩ rĩtarĩ rĩraciarwo menye nĩkĩ gĩkĩ thĩinĩ niĩ ndigĩnjuga atagĩtirwo atĩ njuge ĩno nĩ nyamũ nĩ ndamĩhũra mũcarica nyamũ nĩ ciarwo ndĩmĩrorere ndĩmĩtarũre njuge yes nĩ ndanyotoka no nĩ ũreganĩte nayo tondũ rauga tũtirĩ na bata no mũtũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ rĩtirĩ ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa constitutional order bũrũri wa Kenya wĩna mathĩna mangĩ maingĩ mũno na nĩ mũhotomu mũno kwanja kiuchumi no gacoka ũgakuithio mathĩna maingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩ mathaa ma gwĩciria tũkũruta bũrũri wa Kenya ICU kũ tũkũmĩruta atĩ ICU tondũ already Kenya is in ICU kĩndũ gĩtagwo economically na maina wa kĩhumo let us go to priorities first angorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo leadership we must go to what we call priorities and deal with priorities first haya mheshimiwa atĩrĩrĩ wa mbere ndamaka ndũĩ mheshimiwa Gakuya nĩ mũmbunge hĩndĩ ĩrĩa kuga rĩrĩ ti ihinda rĩa constitutional order ndamaka kĩndũ kĩrĩa kĩigaga bũrũri wĩ orderly nĩ katiba na mũngĩaga katiba bũrũri ũcio nĩ mũharaganu rĩu we athurĩtwo athondeke watho na arauga ndekwenda constitutional order nĩkĩ kĩngĩũka mbere ya constitutional order number 2 katiba ka bũrũri wa America thutha wa kũhatũkio kaninire mĩeri ĩno ĩrĩ gakĩamendwo up to this time katiba kau kagarũrĩtwo makĩria ma maita 25 times ndĩraiguithania nginya bũrũri ũcio ũgaikara na ũgaikara ũrĩa andũ acio mareka atĩa marenda koguo kuga atĩ bũrũri kĩrĩa katiba ndĩngĩcenjio even now atĩ ĩninĩte mĩaka 10 actually 10 years nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mũtarĩ mwagĩa na referendum no twĩre nĩ mĩaka implementation nĩ 7 years namba 2 namba 3 William Samoei Ruto katiba ga 2010 augire tikega tuiguithanie etondo auga Raila nĩ ũracenjerio katiba mũndũ wa mbere kuga tikega na actually nginya gwĩka campaign na gũthiũrũrũka bũrũri mũgima akiugaga katiba kau ga 2010 tikega nĩ Ruto koguo ningi expect mũndũ wa mbere tha ici kuga gacenjio harĩa auga gatihega ekoti ũhingare naguo hĩndĩ ĩyo Kibaki na Raila macenjagia katiba ekoti ũhingare naguo rĩ oke tha ici atwĩra atĩrĩrĩ harĩa auga gatihega rĩ rĩu nĩ ihinda rĩkinyu rĩa gũcenjia atwĩre nĩha no handũ wa kuga tha ici arauga atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa gũcenjia kaĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩonete gĩkĩũru kaĩ kĩragĩrire later right now reke ngwĩre atĩrĩrĩ bona kĩhumo katiba ya bũrũri wa Kenya yagĩrĩirwo gũserve andũ a Kenya no ti andũ a Kenya maserve katiba kau angĩkorwo tũraganaga nĩ ũndũ ũrĩa katiba kaugĩte ũmũthĩ ũyũ rĩ it is very interesting atĩ bwana Gakuya bunge rĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire opposition thĩinĩ wa bunge rĩ thĩinĩ wa parliament leader of minority etagwo atĩa John Mbadi atĩ ũcio rĩu nĩwe waragia on behalf ya mũng'ethanĩro atĩ mũng'ethanĩro ũngĩenda kũheana icio nĩ John Mbadi no John Mbadi ũhoro agĩra kũrĩ Raila so the power ya opposition ĩna Raila no thĩinĩ wa bunge yaragĩrĩrio no nĩ John Mbadi does it make sense why ndwera Raila mũtware bunge akorwo nĩwe leader of opposition ndũmũtware handũ ha kwaragia na gũkũ nja rĩ wacha ingie ndani arie thĩinĩ na nĩguo tũrauga that is what we are saying wona wahotwo rĩ ingĩra bunge warie we bunge ũtegũtũmana nengerwo ngari John Mbadi nĩ mũne mũcara wa igũrũ gũkĩra bunge arĩa angĩ nĩ mũne GK ngari icio nĩ ineo mũndũ ũrĩa woka namba igĩrĩ ahote gwĩka oversight nĩ aneo shadow cabinet na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo ũrĩa bwana Gakuya gĩtĩ kĩu gĩa prime minister ona kĩngĩthondekwo Raila ingĩ aikarĩre kĩu tokio gĩtĩ kĩrĩa gĩ Kenya gũkorwo na gĩtĩ gĩa president kĩa deputy president kia deputy prime minister okorwo BBI nĩ gwĩkĩra ũguo kaĩ Raila angĩkarĩra cigana egũikarĩra okay atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mbere ya Raila rĩ kwanagia andũ angĩ Kalonzo ũikarĩte haha harĩ deputy president harĩ vice president ũmũthĩ nĩ Ruto koguo ndũngĩthondeka katiba ugĩte atĩrĩrĩ atĩ we gũtũra rĩu hau atĩ nĩ Raila gũtũra hau Raila actually he is even 74 years mũthuri ũyũ rĩ maica make ma siasa rĩ ona ũngĩmuhe mĩaka mĩingĩ biũ ndangĩrũga mĩaka 20 Kenya nĩ ĩrathiĩ handũ koguo gĩtĩ gĩkĩ ti kĩa mũndũ
giki ni maundu ma kurora horo wa bururi tondu tutigae kurora mundu by the way tondu warora mundu ni ukura reke turore wabici iri irathondekwo na bata wa wabici iyo handu ha gwitaga ma minister wabici ri ma minister ikomina thiini wa bunge ri moke manjie kwaria horo wa uria thirikari ireka ri reke tugie na mundu umwe weikaraga bunge no thia mucemanio wa cabinet ati mwecimu agakuya gwake kwa gabara ndarabatara kwanjia gwetha appointment ya macharia kumwetha na kuria ri macharia Mombatha macharia ku angikorwo prime minister thiini wa parliament mwecimu makinyua cai haria bunge ri kana makikunda kawaini ri ta hwaini ri akamwira by the way tubara twa gwakwa ri tuthukite muno na hena address ratwikire handu na hana tatiutindikire minister wa bara no mwira thie site on that's what you want thank you tukuga hari muhashimi otambe tumurike kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kiria turi nakio na nigetha tunengere nginya mwiroreri kanyaga gukorwo agicagira we hihi mawoni make ni mariku ni arona tari hinda kitwe kiuria gitu na nigetha ukorwo gitucokeria kana ugituhe mawoni maku na turakuria kana hihi ni urona ta report ya BBI neretanyitwo gukorwo kirekererio gukuruhania ndurire ciothe hatari iturwa cia hari iturwa cia utongoria ni urona ta report ya BBI neretanyitwo kurekererio gukuruhania ndurire ciothe hari iturwa cia utongoria ndiga ukirania na ithuĩ kuhitukira Twitter ni @Kameme TV Kenya, Facebook ni Kameme TV Kenya, ndomereri nini ni 211 nayo Face kana WhatsApp ni 0735 788 766 neurona ta andu othe megukuruhanio thiini wa iturwa cia utongoria tugioka harwe mweshimiwa gakuya na nigetha no akorwo kiorotwo we umwe wa aria membunge na ndirenda watho no twambe turia atiriri he maundu maria mutongoria wa bururi arambire kumurika uhoro wigie mundu uria wahota githurano agakorwo niwe wathi na indo ciothe no uyu magutiganite na kura ona itari nyingi ri ekuje acoke mucii uhoro cio ngi ni uhoro wigie gukuruhania andu otoguo kiuria gitu kiri muthenya wa umuthi andu makorwo magikuruhanio kuma nduriri-ini itiganite no uhoro wigie nginya ugai wa utonga wa bururi ni undu ri kumuru hau kehumo reke nguri undu umwe maciaro kana matunda maria twaheirwo ni multi party matire kindu matuimite ona kimwe we are not limited unlimited na ugicuthiriria uge multi party ya tuciarire multi party niyo yaciarire kindu gitagwo official leader of opposition tondu gutia muri mbere yo hindi ya kiama kimwe na niyo yarehire multi party democracy na riria turokire gucenjia gatiba ithuiri no ithuĩ tũrogire nĩ tũcenjie system ĩrĩkũ tondũ gũtirĩ handũ tũrathiĩ nĩ tũrakorwo nĩ Mũngeretha kana nĩ Britain kana nĩ America aratwĩra eheria system ĩno yanyu mũrehe no ithuĩ tũraikarire thĩ ta Kenya andũ marathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Naivasha maracira ũtukũ na mũthenya maratũrehera system ĩyo system nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ĩyo structure marehire rĩ ni aringa higa maoga tucokire kuria two obara nginya kuria twoimire tondu ti ati gite gia official leader ati ni guciarwo gia ciarwo kirariho na ndugiuga ati inclusivity ndiri kuo bunge yo muthi tondu riri minority leader no representaga kiama kiu gioka gioka kinamba igiri tu hamwe na system yao ekuo mena kinya deputy mena panel speaker mario kuo na mekuo itisita kuo cia mundu gwitwo chief whip mario kuo minority wa wali kuo ugo position ciao ciekuo kiria kitari haha ni individual ucio oneka atarwe flag bearer atariwe directly ukaga guikarira giti no ni mundu uria athuraga we ukaga hau tondu uga nageke tukunengania ni ciama mahinya macio mahetwo ni katiba ciama nicio ithuraga na ukirekereguo ke bunge ari we na ni ndake ngure kihumo ucio ndurabatara tuthie BBI akorwo ni gucenjia structure yo tondu it can only be amended by an act of parliament ko ndurabatara guthie referendum nigetha ugacenjia structure yako rehe gucokia gitu kia mundu witagwo official leader of opposition na he maundu maingi muno marendekithio matarabatara guthie referendum marabatara act of parliament na makorwo me watho na kihumunia gicuthiriria kuringana na nyamu ino araririo witagwo inclusivity ni ndamerora ndirona haria raingirira
tondu watura inclusivity na ngoro ni mutaratara uria murenda kurehe akoro ataikoro mwacenjirie ino BBI 2 BBI 1 ya proposed prime minister ari thucagoragwo ni president na ari cagoragwo kuma kiama kiria kina majority thiini wa bunge koguo ri inclusivity ri ukiraha nigetha tohe mundu ucio ungi wa kiama kingi giti akoro kiama giake tikio kina majority tondu akoro president jura woka oka na majority bunge ri niki kugiria kiama kiu kiogete kia president na giathie bunge kio kia prime minister tondu kio kiri na uingithini wa bunge in that particular case ni gona ucio ni uhinga hatire element ya ugioteti irarehe inclusivity hau hatire no gitikiri ukinjira nikina bata nigitikiri kio official leader opposition tondu either way uria urikorwa na baigiri ahotwo oke bunge na ni kire giuga be made ona yangi maruga magaiti tondu to ucio ka na baigiri ona yangi maruga magaiti ma president candidate ni magire kuhigurirwo murango tondu ni gukorwo na nomination ya ciama mundu no nominate ni kiama giake oke bunge asirage bunge atie gwikara heho-ini na njira ni okay but we can deal with that particular aspect by an act of parliament na ngirikiriria kihumo undu uri ungituraririria muno makiria ni horo uria yuthi tukumicariria indo ikorwo na indo ngurie ndiriri katiba iria twinayo muthi ni ikunderetie waramano wa kuhe yuthi indo ciao niki giki tuna kiandikwo na coka thiini wa Biblia itagwo constitution ati nigetha yuthi itu yarame niki gigiritie murimi wa kahua tumuhe indo ciake katiba ino nikigiririirie ino twinayo nikigiririirie iriaragie mbeca tondu nginjira ati twandikana coka wa red ati niguo gugatuika indo ici nicioneka indo ici thaa ici system no wena ona no wena cabi no wena indo ciothe Kibaki atwathire na katiba nguru ya Moi na acenjirie bururi na katiba yo nguru itari amended niki atekire guku koguo ni nderebe mataga steering-ine na niyo ikinyanagira ikiro no ti maratathi no kuratuika general iria cikire thutha wa mutongoria wa bururi tondu niguo muhoro wa kahua horo wigie iria ni maundu magiko makihitukirio githiini wa bunge nginya horo igithondekwo wa matho na gutirirwo mureka reke ngure maina gutire watho utari kuo na gutire kindu kingiririirie iria ririgwo ciringi 40 kana ririgwo 50 nothing gutire kindu watho ngiririirie na hatire kindu kingiririirie kahua kaheo murimi ciringi kana rimwe kilo kana magana meri kana macani no hatakire watho wetari let me respond to that. Although it is very serious. It is very ability ni mwezi. Lakini giako kindu kiria tu tungiuga ni tondu murimi wa macani gitigarite no kindu gitagwo value addition ati tutige kwendia indo citu uguo ihana uguo ciathe yote tuti let us do that value addition from here nigetha ciringi uthia guthondekwo ni mundu uria ugura kahua agamithondekere rwaya ri umuthodekere habendie kindu kiu kina thogora na iyo no njira na gutiri watho hatiri katiba turabatara ya gucenjia thank you gioka hari we reke njokie hau tu na ndukaregirie njokie hau so it is very important error ira maratwirorera ri no nginya mone tofauti yakwa ni itari bunge na mweshimua aroka ha kanegena uria ningi uka kunegena uria ningi wa maundu ti mega ni atwiri atiriri haha ikarite ha tuikarite thaa ici tondu ne ugo horo wa macani matirarihwo anga kahwa gatirarihwo watho uria twarite thiini wa bunge ri ugite macani matikagurwo thi wa mbeca ici ri ugite kahwa gatikagurwo thi wa mbeca ici ri wiha tondu bunge niwe turaga watho president tiwe ugaga Kenya ni soko huru no bunge ingithondeka watho gutire watho utangi originate from parliament. Parliament is the sole maker of the law. Aya niyo wiha watho tondu riu aha ri tofauti yakwa nie nake riu iha aikorwo we aroka parliament gutire watho ugite macani let me finish gutire watho Kenya ugite macani matikagurwo thi wa ciringi igana icio agweta gutire na nduthondekagwo ni Uhuru nduthondekagwo ni minister uthondekagwo ni bunge where is the law ogo utire kwa katiba no iho ri ati ndegiritie macani magurwo ciringi igana where is the law now ajane no maina where there is will ndirakwira umuthi gutiri kitu kibagire kia watho kirabatara gahwa karigwo ciringi igana kana karigwo magana meri kurabatara goodwill no I am telling you ona wekira caveat daisi fata wa nyubunge okirikia ko goodwill ni turabatara ni ukunjitikiria ndiki wekira caveat daisi uge macani matigana coke thi wa ciringi igana rimwe ithoko yarega
thoko yarega mugeka atia watho ni kucenjie muka ucenjie muthenya ucio tondu thoko ni yangathia koguo no wagire gutiga kiwanja ki flexible no tuikire caveat ya gwikira ati uguo niguo ngakugite mbere tondu ukugite maguru ciringi igana na gutire watho ugite uguo na ni ngoiga atiriri gutire watho ugirireirie kangienda kurihwo ciringi igana kahua karihwo hakuru ati mbeca ciho na ni ironeka cio cia kuria murimi ri hatiri kihingo gya kuwa murimi ndakana ruo mbeca ici thank you Kenya Bank ririkania ati thutha wa kwendia phase 1 irakorwo igithira Mawono Lands Limited ni mokete na mugunda ungiuretwo Ng'aru wa Premier Gardens phase 2 uri uri kilomita 8 kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma town ya Sipiri na uriganetie na thukuru wa Bobo ni kundu kwega gwa kana gwa kurima na kuri na mai na thitima brotisha 50 by 100 ni ciringi 40 na no buku na ciringi 40 na cicingi ukurukire hako hinda ria mieri 6 kuhoro makiria no umaririe kuhitukira 0701 929292 kana 0725 933308 wananirie nao na nigetha ukorwo ugikimenya onawe ungigiteithika atia tugicokereria Tobia na Solomon mutongoria wa bururi muthenya wa ira kana munini wa mutongoria wa bururi thutha wa Raila gukorwo akiuga gutire mundu ngirugamia rege riu horo igie BBI nake munini wa mutongoria wa bururi akorwo akiuga ni kwagirwo kugia no horo igie andu kwaraniria kugie na giikaro nigetha andu mathie mari bathie mwe na riu munini wa mutongoria wa bururi na kambe yake makoretwo makiona ta BBI irehetwo nigetha iturwa ikorwo ikigathikwo kana iturwa ithondekwo no mutongoria wa bururi na kiarugama aroigire andu ni matige gwiciria no uhoro wigie iturwa maundu maya hena mabega maige gukira maria murona maiturwa ithatu tu woni waku ni uri kuiguru igie hau haroneka ta hena ngucanio na gucokaniria kwa mieri wa mbere nyambe njuge atiriri uhinga wa deputy president no nginya turegane naguo igana kwa igana yo hinga oka haria main dance ri araugire we need a robust conversation acoka na haha nja riria president atari ho na Raila Odinga na kamera ciothe itari ho na nene acio matari hau ri akauga hii mnataka kutengeneza viti ama mnataka mambo ya mahasla that is how he is hypocrite ile ya true tondu wa riri na nyambe ndimwire atiriri gutire conversation yengi ikwikwo nja wa BBI tutingikorwo ati gakundi kamwe hare gakundi kangi hare let us channel BBI ni raheo resources ni rekirwo bia cia thirikari mundu wothe urenda kuuga undu wigie watho wa bururi wa Kenya ni atware maoni make ya kuhingura ka kioski na hau are you getting koguo korwo ni arenda conversation ya BBI ya bururi uyu ri ni atware maoni make kuri BBI icio ingi ni sabotage ya gukorwo agikana kuja namba igire nigetha nguonie uhinga na ngitira na njugio uhinga ucio wiha nima arari na athuri aya ereira etiguo arari na president Kenyatta na arari na Raila Odinga arari na Kalonzo arari na Mudavadi na Wetangula andoi acio the me hau riria matari hore augaga BBI ni ama dynasty etiguo araregire kugweta niki auge mari hau auge we Raila iyo yaku ni dynasty mwina Uhuru nie conversation ni ndrenda ni andu angi are you getting riria meho agetua mwega muno na akauga ni muhonoki na akahorera reke arangenja na ni ukumuigua muthi kana rucio uria ekwaria no anyita mundu gwitwo Raila ri aturite ariti uhoro wa BBI na nikio rona nginya president eho na Ruto eho we araririo horo wa rege na nauga ndireka atia ndarugama because he believes in what he says Ruto ri endaga gutukoni psychologically na ni witagwo psychological conmanship agakuhenia mwe hamwe no wona akinya haria nene aria akagarura ki miario matigana ri agacoka na thutha akamuhenia ni ndirumwe wao tareke nguri atiriri ite icio arauga irenda guthondekwo ni BBI ri kimwe already ni aikareire koguo giake already ni aikareire kia deputy president ni aikareire na nona araiguithia ate kwena itigira thondekwo angikorwo ndarenda icio ithondekwo ri ndarenda uhoro wa itiri arenda uhoro wa wheelbarrow ri ni atigane na kiwa aikareire athia gatindike wheelbarrow ahane utaithio tutariki tutarite we agirirwo gukorwo akia we mbica ndona wekira haria area yao othe andu acio othe haria ugitikira mundu aikareire othe gutire mundu tare na giti ni atige kwaria ta mundu tare giti-ini angikorwo arenda kwaria ta mundu tare na giti ri ambe okiririe riu okiriria ri turekanire bas
you are the former deputy president ndoikarire riu ni twambie kwaria horo wa ite aiko BBI irari horo wa ite no ndongiuga ati wigite iguru you cannot have your cake you know and eat it at the same time it cannot happen. But democratically you have a right to state a position. An opinion is not a crime without hypocrisy. No, how do you measure hypocrisy? Yes. Bagutariria measure ndakwira mundu araria na mithia iri mundu araria na mithia iri mutongoria wa bururi munini wa mutongoria wa bururi aruga ni kugie na miari na kwari na kahinda hindi kamite ino yathiru kaugaga ukai mutwe mawoni mari ukai twaranirie muture niki mugienda gikirwo niki mutangienda twikire thiini wa report ino riu ni niki munini wa mutongoria wa bururi ringi aretia no bambere reke tombe tuge atiriri tondu tiraikaraga kwa mweri turoka ri turare guku kinyarira BBI irathiurukaga ri ni uronire hostility ati BBI irare one sided ukora ati andu marathie guria gitui makagiririo guka gikaro kia micemanio koguo na contribution ndungiheana na ona handu ndonire hagia utiganu no miru tondu miru ndonire andu a kinya yangi makiheo mweke wa kugweta kigo kimwe ona tukigo magwetire mariko mabivaga matihe tiga mereka ndonire aheo mweke wa kwari even Murkomen na Murkomen the rest did not speak na jera guga atiriri mahinda maria tungiuga turaringia turuine tondu ma rino ni huritagwo le handshake tondu the handshake ni kuo kwagire na huritagwo BBI na ni mwana riu turorete riu agiciarwo tondu tamatha ndatore baod twetereire na ningi twakuga mundu gitoke humo ni atirire aikuru mwana uyu ni wa Kenya ngima no ucio wagire gukorwo ati hana tahingiririo mbeca cira drive BBI ikorogwo taxpayers money we urarangania ndagire gukorwo mucemani uyu na ndagire gukorwo ukibangwo ri inyu mubangagira andu tondu ni nyue Kenya ari ange magakundera kana ni kuri andu metagwo second hand material hari level ya ari metagwo Kenya tondu ni ucio wagire kuruga irio ati no nginya aruge we na matiagire gukorwo ikirugwo amagire kuheo ciahia makinyirio nie ngenda kuga oguo munini wa bururi arageria kuga ihinda riu ritionekire ri andu gukorwo magikarathani nemwe na makiaraniria na makiguithaniria uria meguthie thabari na tondu tutithiete tugakira mwana uria ri Kenya no imwe na kungira magwikarwo thiri democracy ro igatiriri to muhaka muthie njira imwe no mukararanie na nikio guthie yes na no igatuacira tondu Wanjiku ni akaigua kuri arenda guikara na kuri atekwenda aikie kura no twahotwo gutigakorwo kirima gigacenjia kiume Mount Kenya atigithi Mount Elgon na thirikari ingihotwo gitirikama kama Mount Elgon githi Mount Kenya koguo ni Kenya igatuacira koguo ngenda kuga na njira nguhi o ti undu wa kuhuriria ta ng'ombe githi munanda na hatiri mundu wagire kuhurwo njuguma nigetha aine rwimbo ruretwo BBI it is individual choice ya kuga yes kana no tondu murigo uria nguigirira ni wakwa Maina murigo uria kuigirira ni wake murigo uria kuigirira ni waku koguo wewe gwa murigo ucio ni nguigirira na wikire kiende ni ndirakwira ndiraigua ati ndinyotokete tugithondeka iti ithano tuongerera ithatu iria iho tondu ikuigana na kabira ithano kabira icio ithano ti cio Kenya Kenya ina makiria ina 41 communities kabira 41 ni twacithondekera iti akorwo ni thina ni iti na no nginya tukenie kabira wa kabira no mutongoria bũrũri araugire tiga igwiciria ũhoro oro wa iti tuite cio na ningĩenda na tũrore maũndũ macio mangĩ ndũngĩtwĩra tũtikari ũhoro wa iti na iti nĩ part ya kĩrĩa BBI iraciara na indo icio ingĩrerwo inclusivity no horo wa andu gukorwo ati ni marecirio uguo ti maundu mangi no gucariria andu mawira na iti what is inclusivity iti mundu mareho makorwo na matukane me gukuthini Solomon tareke ngwete riri ni getha tutikahane ati tatukire kwaria horo wa iti haha na nĩ njũĩ topic iyo andu nĩ mamiendete muno ona ũngĩrora thaa ici iti iria mena cio 416 cia mbunge ungiongerera na executive ona tutikuhage budget ya Kenya tutikinyagia 1% wega birithia hau as a point for you no wa trillion ithatu bunge yo ene yago billion 40 something neguo na for you tweka budget ya 3 trillion koguo issue ya ite ondo waweka kando njugi atiriri BBI ina maundu mangi mega muno irarora ta kindu gwa gitagwo national ethos national ethos
thino kwi mabũrũri ũngĩingĩra ũguo ũkore gwĩka ũndũ gekagwo waingĩra Rwanda president wa Rwanda he mũthenya ũrĩa atongoragia bũrũri mũgima kuoya karatathi karĩa ke hakuhĩ nawe kwaga gũthiĩ wĩra na ngari kũrĩa angĩ wona magĩthiĩ na mĩthiki national ethos eto maũndũ twĩkaga tugatwendia na kũnja ũmũthĩ ũyũ mũndũ wa Nigeria ngĩrũgama haha ũguo ekĩre nguo iria cia kwao ona ndũrabatara kwĩrwo nĩ mũ Nigeria nĩ ũmenyire bũrũri ũcio heka ũndũ wĩigĩte ũhoro wa andũ kũiyaga mbia wambĩtie na mĩtugo kuma harĩa we mũnini ũkaga gũbundithio atĩrĩrĩ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya tutiyaga mbia cia mũingĩ nikio we nginya wakinyia mĩaka ya kũingĩra wabici ya thirikari rĩ kũiya nĩ ũkũiya na BBI ĩno BBI wane no rĩu twetereire yume rĩ ĩno nĩ tu ĩrĩa wanu nĩ augĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩgĩaga na kiti ya whistleblowers ndamenya kuna nĩ kũraiywo mbeca he percentage ĩrĩa ngũheo nĩ ũndũ wa kumbũrania kĩ mbia icio ciacoka rĩ harĩ kĩrĩa niĩ nguona ndĩta kĩ ndĩta whistleblower he kĩndũ gĩtagwo negative ethnicity ũmũthĩ ũyũ handũ ha kabira iria twĩna cio citũnyitithanie rĩ tũrehe hamwe ũguo tũgayane culture ya Jaruo culture ya Mũgĩkũyũ culture ya Mũkalenjin Mũikamba nĩ kũrũa tũrũaga BBI nĩ ĩrageria kũrora nĩkĩ tũngĩka na nĩkĩ ũrona kũragĩa na utamaduni day 26th December tũgaikara thĩ tũgacemania na korwo nĩ haha Uhuru Park kana Kasarani Jaruo makonania ũrĩa marugaga na ũrĩa mekaga nyĩmbo iria mainaga Gĩkũyũ taguo na no tukinya handu nginya twitage andu akuma na njana magoka makariha billions of money tukamonia our culture are you getting it maundu macio mothe ri ni makirite uhoro ucio waiti uhoro wa shared prosperity reke mundu wi north eastern atige kuigua atiriri ira thirikari ni ya Agikuyu nie ona makabara ngakorwo ndi wa mbere kuya thururu kumiatura tondu ndiri ho reke ithuothe ta bururi tugikura ri tukuranie twiki twi hamwe ndenda ugicokia no hau ndagota hau twathie maundu macio mothe muthathauri wa uteti agweta ni maundu mega no matirabatara referendum macio ni mawatho magire ucraft ta maria mangi na to parliament na makorwo makiexist tutirabatara thabari ndaihu na tutirabatara gukorwo tugispendi maundu manene mana maundu magire kwendekithio matwarwo bunge matuike watho aya nitukuhutia hau ndirenda twambe tumurike karatathi kana namba 12 na ihenya tondu mathaa maitu ni guthira marathira uhoro wigie mutongoria wa bururi agi celebrate maundu maria mekitwo ni mbeu njithi maukuria na uruguria wa maundu matiganite na ni ahuritwo mbica hau hindi no maraina guku mwena wa Manyani na mutongoria bururi miari yake muthenya wa ira ni yakuriwa gikirira mbeu njithi muno na aramera aca andu aitu reke tugie na positive mind twicirie horo wigie mawega tuonio mawega tutige kuona mauru na aroiga future ya bururi uyu ri ina mbeu njithi nio jamba cia rucio na nginya cio muthi tondu rakuriwa gitariria na aroiga andu aria mekite maundu manene mari miaka-ini ya 20s na nginya miaka-ini ya 30 no umuthi uyu ri maundu ni macenjetie kwina narrative ikuo riu twina uhoro wigie hasara na gukoneka mbeu njithi ta matiganeirio muno thiini wa thirikari no kurikana uria mutongoria bururi arawire ni aronania ta akoretwo akiromboia mbeu njithi na njira nene muno na icera riu ria Manyani ri tondu ngweciria maundu maria mega muno matimurikagwo na magaikarwo ho gwa kahinda tondu ringi tumurikaga siasa na tugatinda ho anake cio mareka maundu maritu maracembo ngari cingithie nginya mbara indo ta micinga technology ya huduma namba ni anake acio na niraigua tagataga na uko makiuga ati anga ni ya Germany anake acio magana manana maundu maria mareka ni maundu maritu mangitwara bururi uyu technologically mbere na nikio ni ndirauga atiriri tika kunengera mundu mwanake hurubaro agatindike acha anake a bururi uyu haria tukinyite ti uhoro wa hurubaro na migogoteni ni uhoro wa innovation ingiandika makiri na makiri ma a Kenya nona nyamu ta ici tuhuthagira thimu-ini ici kwa andu tungikinya twage kuhuthira any foreign application kwambia nyamu ta Facebook na tiwega kugweta no reke ngwete tu ukikira bururi wa China gutire Facebook mena application yao iri andu aku bururi ucio mahuthiraga kwika atia kumenyana nyamu ici ingiturwo ni anake a Kenya ri ingikorwo ciandikite andu aigana thiini wa bururi wa Kenya turore technology na ndirakena muno ndu wa president kurora uguo marorete tondu anake acio ni matwaritwo nginya trainings cia hinya muno na maundu macio mareka
maundu macio mareka nginya amwe matiretekia na ni uru muno ate murengo wa tangatanga nio number 1 ko doubt na gwikirira nganja ati koko ti Kenya guk ati anake atia Kenya ndivyo makiwanga ne Germany ukaigwa gutheka thank you like mwezi wa comment nigetha tuko tukia feedback akatuge atiriri mu toke maina kihumo na kana niro na kuri maundu mekitwo bururi ndeke ngure ndi akwa tutikara kwa mweri tuikara guku na gutiri kindu kia bata ta gukorwo ukinacha brain kana skills cia andu ethi koguo bururi ni gucerere muno ungithie mabũrũri maria developed mundu tariu uria ugeragia kumbukia ndege yake uguo akoneka ena brain iramenya ina know how ni kuoyogwo ni thirikari agathomithio agatwarwo thabu ya meciria make ni wadora mumbukagia rockets na maundu maria mangi koguo those skills thirikari ni njerere ni kusinacha tutige nacio no yagire uko ikiti uguo ta miaka 10 mithiru kana 20 na no nyumu koretwo thirikari ni ndikariganirwo thikiriria ndiroiga tutikone tari undu twari uriru ni ithua cerere ya huru baro ici na cia ya kwa andu ngi tutikanyarare mundu witagwo wa huru baro kana uria witagwo kuwa uigagirira mugongo tutikaiganira ona tungithie skills tuiganire ku ithuothe mawira mangi no malicaria ruti ona mathie China kwi muthambia wa kioro kwi muhati wa barabara reke tutige kuheania andu ati tugatuika ithuothe tuigire field imwe tuiganire koguo mawira mothe ni matiganire na mundu mundu gwikara hari ari na hari watu wake ri uri urendia marigo na huru baro ari kwendia marigo na urendia macungwa no uri unahota guthie guthondeka thimu ici accessories agathondeka thimu ici uri urahota gutuka engineer atuka engineer uri uratuka mechanic atuka mechanic twa ithuothe tukotogia kabũrũri umwe no wega reke tobe tumureke kiuria gitu kire tumareke muthenya umuthi tondu riwa ndona ritiratweterera na nigetha tukorwo tugithoma ndomereri igere ithatu na nigetha tukorwo tukiwita muthenya tugukuritie atiriri kana ni urona ta rivoti ya BBI ire tanyitwo kurekererio ta igukorwo gikuruhania nduriri ciothe hari iturwa cia utongoria tobe tumurike mamwe ma macokio maria mukiaritie na nigetha tumenye haria tukierekeire mundu retwo Kansela Njohi aroiga atiriri BBI ni kihonia kia ngayukano iria cionekaga bũrũri-inĩ thutha wa ithurano BBI ni kuongerera devolution hinya kugerera gwikira hinya watho wa ugai wa kigina kia bũrũri ega eno ngio hahoretwo Martin Karugo wa Kagwathi aroiga BBI iraoimana na handshake ya atongoria eri tu koguo ironania tari ya ndũrĩrĩ igĩrĩ tu korwo ni ya ndũrĩrĩ ciothe kũngĩagĩire na mĩario ya atongoria kuma o rũrĩrĩ bũrũri-inĩ wothe BBI ni ya gũthaitha mũndũ ũmwe atĩ nigetha twathurana ndakarehe bunjo amuranyita icio to no tukwaririria Jomudia na kiroiga atiriri kuringana na mawoni makwa BBI yahota gukorwo igikuruhania nduriri ciothe ninge ni twagirirwo ni kumenya gutire gite kia mundu kirathondekwo gutakire mundu ugutura ta ihiga BBI ni uke yaciara mahatha gatari muthuku ongiria thoita wa ngeci aka motherboard BBI gutire handu ingitwara bururi uyu witu tondu ndirakuruhania mawoni ma andu othe nigutuka tukihutia ni mawoni mariko Simon Riche aroiga tumeshindwa kulipa deni na mnataka kutuongezea mzigo ingine aroiga hiyo BBI kama inaongelelea kuhusu kahawa majani chai miwa hapo iko sawa no akigwa mawoni ma andu matiganite haha kuri maroiga ni uke gutire gite kia mundu agema koiga asa ndirakuruhania andu othe agema koiga twina mathina maingi mbeca icio nitige gutwarwo mwena ucio na ndiwe tukiuga kiugo kia mwisho moni baku ni mariko ni twaririe uhoro wa ugai wa indo na ni wega tondu nie ngoretwo gutire mucemani wa BBI ndirite wa validation kana rari na witura twekire Meru kuria Kemu na tugicoka tugithie rari ni twaririe maundu mothe ma gicigo gia gatagati wa bururi na reke ngwire resolutions citu muno ciari mwena-ini wa uremi na he maundu maria mothe twaririirie hau kwaria horo wa thogora wa kahua thogora wa macani na ki maundu macio mothe mekirwo hau then tugacoka tukaria horo wa ugai wa indo ikegaywo ni irore wingi wake wa andu koguo BBI ndiraria horo wa ite ici andu maratinda maratirira hau kwina maundu macio tocio mwandiki ucio andika hau auga ati aiko iraria horo wa macani
kahua naki ndimwire no ndihite with no bet with my last dollar in the pocket ati bibia yauma nigukorwo kiari uhoro wa thank you mweshimiwa tukiinikiriria ni na niguga atiriri ndati bibia ni ndiguga ati ni mwana kana na ihu rikuite mwana utangihota kurika no bibia ndigathi kwenderio Uganda na ndigathi kwenderio Somali ikenderio Kenya aria makorwo bururi uriku koguo ni wega tuiguithanirie atiriri o toria njugire itige kuoneka tari andu amwe kurehe andu othe hamwe mugitua cira wa gucenjia mawatho ni kindu kia bata muno muturire-ini wa bururi tondu turakorwo na statement ya gukorwo tutingicenjia gatiba kinyarire kwagirana national code na ni uru muno gukoragwo ati mundu umwe no atangikorwo accommodate ati maundu matingithonga gugu bururi utige kupegaga ati turapegi haha tondu twina thina thutha wa ithurano ciathira no nginya turwe na no mundu more habunjo iriria gakorwo atakiri candidate ri no nginya Kenya gakorwo haro-ini thutha wa ithurano koguo ri ni ndirauga atiriri muthamaki wa bururi ni ndironire njira njega muno ya gutimaga andu acio nio njira ri magire gutimwo nayo no ti kuga kuga ati maincira ni thini wa gatiba ati gukorwo na iticigitwo kuo nigetha magie na kindu gitagwo soft landing iyo tiyo solution kuni kugira wanju kumirigu engi unnecessary na ndirabatara na ngirikiriria mugambo njugi atiriri muthuri uyu aratwira ni tugakora mendekithia Wanjiku wa Central Region kundu gwitagwo Gikuyu hau ni ndiruga bara ya ndironire stalemate thini wa game gwitagwo Senate nirona andu mang'ang'anite tutikage indori mararwa kinya turathi adjournment kedari akuru na muno gucokagira system uno yetagwo Senate na bunge ri ino tugakorwo tuyaceke mahinda maitũ joki au ni anjikiria second imwe mwecimu akiuga uguo arauga ri na nikio ndauga tutuike very honest andu aria tindaga nao ri ni amwe aria marauga indo itigoke koguo no nginya nake amberore kana ena ithue tondu aria atindaga nao ri o muthenya ri marauga indo itigekete itigoke thank you tutigota kwa tugithie na mbere ni tondu mahinda maitũ uria magiikarite no ni ngatho ni tondu inyu mwaranirie na ithue ni andu aingi muno makiria message makiria ma magana meri ndio ri ingicithoma no ni tukenaga muno hindi atukwaraniria nigetha ndugakorwo ni nie ndiraria kana muheshimiwa kana bwana Solomon Asha ugakorwo ni ndereti itu turi ithuothe nigetha twiga ni njuru ri twamito merura nigetha tutikamioe kana hena gitumi kiiganu kire kiratuma tuge kindu giki ti kiega tuguthi na mbere na gwetereta ni tondu giki no kiambiriria maundu ti maringithie itharu ringi tugoto kinyitanira na Wangeci wa Kariuki Shemba ni agwitwira uria twagithie ngoriria njirire no nginya mbia njuthiriria ne kana ndahota gwitwara na maguru maundu ti moru kwa hinda riri twambe tuthie kuria thuguri ngwara-ini tukimenyera maundu ma giikarite kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme